Kereria Owega. Tuthi na mbere muonjoria Mukuria Gamao ni akundikitwo kioho kia miaka 27 kana rehe fine ya shiringi milioni 700 ma 20 thutha wake kunyitikana na ihitia ria kuiya shiringi milioni 180 cia ruhonge rwa andu ethi anerwa Youth Fund. Iguru ria fine iyo no nginya Gamao acokie mbeca ciothe iria ciorire ruhonge-ini rwa andu ethi mwaka-ini wa 2014. Riboti ino iharĩrĩirio ni Muriuki wa Mucoki. Rugithondekwo mwaka wa 2006 ruhonge rwa andu ethi nĩruo Youth Enterprise Development Fund rwatanyĩtwo gũteithĩrĩria andu ethi gwĩkũria na njĩra ya kũmahe ngombo cia kũrĩha na njoherera nini nĩguo mahote kwanjia na gũkũria biacara ciao. No kuma ruhonge rũrũ rũmbwo rumĩtwo thutha nĩ mũkwa wa macira ma ungumania ũndũ ũrĩa watũmire andu ethi mage mwĩhoko naruo. Mũrũgamĩrĩri wa mbere wa ruhonge rũrũ Umuro wa Rio nĩahagũrirwo mwaka wa 2009 akĩgwetanio na ungumania ona gũtuĩka EACC nĩyacokire kũmwehereria mahĩtia ma ungumania. Naguo mwaka-inĩ wa 2014 kũrĩ ciringi milioni 180 ciorire ruhonge-inĩ rũu na kamiti ya bunge ya mathabu ma mũingĩ ĩkĩanjia gũtabanio ũthuthuria. Uthuthuria ucio wahithũririe ngwatanĩro gatagatĩ ka ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ruhonge rũu Roselyn Namuye, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi hĩndĩ ĩyo Bruce Odhiambo na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Quarandam Limited mwonjoria Mukuria Gamao. Mwonjoria Gamao aheirwo kandarathi ya mathara ya ciringi milioni 180 ya gwĩkĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya waranĩria no gũtirĩ mĩtambo yekĩrirwo, mbeca iria ciahĩtũkirio nĩ Bruce Odhiambo hamwe na Roselyn Namuye. Mwaka wa 2018 ruhonge rwa gũcokia indo cia mũingĩ iria ciĩtwo nĩrwoire nyũmba ya mwonjoria Mukuria Gamao ya ciringi milioni 48.5 mwena wa Lavington kaunti ya Nairobi, gũkĩrĩkana agũrire nyũmba ĩyo na mbeca cia ungumania. Mwonjoria Gamao athitangĩtwo hamwe na Roselyn Namuye ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ruhonge rwa andu ethi no nĩakuire, na Bruce Odhiambo ũrĩa warĩ chairman wa bodi ya ruhonge rũrũ ũrĩa nake wakuire. Mutumia wa mwonjoria Gamao onake nĩathitangĩtwo na ungumania ũyũ ona gũtuĩka nĩ macokire kũgĩa na ngirimiti na ofici ya thitango cia mũingĩ, ũguo akĩaga gũthitangwo, ũndũ ũrĩa watũmire mwonjoria Gamao atigĩrwo cira wa ungumania arĩ wiki. Thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia na igoti, rĩu ekũrĩha faini ya ciringi milioni 720 na acokia arĩhe milioni 180 iria ciorire ruhonge-inĩ rwa andu ethi. Ũguo nĩ kuga ekũrĩha ciringi milioni 900 iria ciothe kana kundĩkwo kioho kia mĩaka 27. Itua rĩrĩ rĩheanĩtwo nĩ mũcirithania Douglas Ogoti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muriuki wa Mucoki. Kiumia turorete nĩrĩo thirikari ĩbangĩte kũrugũria uheani wa njanjo mũthemba wa Pfizer ĩrĩa ĩtakoretwo ĩkĩheanwo nĩ ũndũ wa wagi wa cindano cia mwanya. Akĩaria rĩceceni-inĩ ya kũiga njanjo cia COVID-19 mwena wa Kitengela, CS wa ũgima wa mwĩrĩ Rashid Aman augĩte thirikari nĩ kwamũkĩra cindano milioni 1.3 cia mwanya. Amana augĩte thirikari nĩ iratanya gũtheca andũ makĩria ma milioni 5.8 mbere ya mambura ma Mashujaa Day ma mwaka ũyũ ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria. Kamiti ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya Senate ĩgĩthũrima ceceni ya kũiga njanjo cia COVID-19 mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado yonetio ũrĩa mĩthemba ĩtiganĩte ya njanjo ĩkoretwo ĩkĩigwo, gũkĩrĩkana ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna njanjo makĩria ma 900. We want the ministry to be able to realign their existing resources during this time of this pandemic and assist county governments to be able to transport these vaccines all the way to the county governments. There's no reason as to why the county government should come into this vaccination center and collect the vaccines from here, yet we know the situation on the ground. Kamiti ĩno ĩtarĩirio mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ya Pfizer ĩkambĩrĩria kiumia turorete thutha wa thirikari kwamũkĩra cindano cia mwanya iria irabatarĩkana. Vaccine is that it required special syringes which unfortunately did not come with the consignments and were delayed. But we are receiving them. I think on Monday. As soon as they are here, we are rolling out, as I said, next week, Pfizer.
Njanjo ya Pfizer yagirire kuigwo rungu rwa uhehu wa negative degree 70 na thutha wayo kuhingurwo no ithuke ihinda-ini ria mweri umwe, na koguo uheani wa njanjo ino wambiriria kiumia turorete. Ministry ya ugima wa mwiri yugite igakorwo igitwarwo na mutaratara makaunti-ini niguo ndigathuke. Shelf life of Pfizer, it is called dynamic. It's from the day you open it. So more important, it will be the day the county opens it, then it has 30 days after which it expires, and that's why we've given guidance, and that's why we want pre-registration. We want to know how many people will be there, and we take that Pfizer there. CC wa ugima wa mwiri Rashid Aman augite thutha wa ihinda thirikari yahota kwambiriria mihango ya guthecana njanjo ya gatatu niguo gutigira uhoti wa mwiri wa kuhurana murimu uyu nduraguagua. Regarding the booster, there is information coming out globally, scientific evidence showing that there may be a need for booster dose for most of these vaccines. Indeed, I think for Pfizer, they have demonstrated that a third booster is necessary to increase the immunity. Kuona shesheni ino iri na mithemba itiganite ya njanjo makiria ma milioni 1 muingi uritwe wiyumirie kwa wingi niguo kwigitira kumana na murimu uyu. I want to encourage Kenyans to go out and get vaccinated. We hear that with Pfizer, they can only be taken to a place where there are high population. So I want to encourage Kenyans to be able to go. Kamiti ino ni shokire gucera thibitari nene ya Kajiado niguo guthurima mihango ya uheani wa njanjo o hamwe na mehariria ma thibitari uyu bara-ini ya kuhurana COVID-19. Initially there was some hesitance, but right now there's a lot of acceptability. So things are moving on well here, and we are happy with the cold chain and how they collect the vaccines, how they maintain to ensure that the vaccine is effective. Mihango ya uheani wa njanjo igithiana mbere matura-ini matiganite. Kamiti ya ugima wa mwiri bunge-ini ya Senate yugite ati ni hari bata wa thirikari nene gutigira ati thirikari ciothe cia kaunti-ini iri na ngari ya mwanya ya kuwa njanjo ici kuma kuria igagwo niguo gutigira ati matura kwina njanjo cia kuigana. Amu thirikari ina itanya ria gutheca andu makiria ma milioni 10 mbere ya mwaka uyu thirite. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kajiado, njitagwo Kate Muthoni. Riri muigana wa arwaru na COVID-19 irathi na mbere na kugwatanio murimu ni uthiete na mbere guikuruka guku bururi-ini. Kanjo ya magavana yuriti ya Kenya matikaregerie mawatho na kumoria mahimbirie njanjo. Ona gukiria uguo, kanjo ya magavana irauga mweri-ini wa kenda kaunti 20 ni iragumirwo ni arwaru aingi aria marabatara kuheo riera na macini. Wanjiko wa Kimani ni aratariria. Ndomereri-ini ya o mweri kuma kuri kanjo ya magavana yugite mweri-ini wa kenda ikiro cia murimu wa COVID-19 ni ithiete thi bururi-ini na riu gikiro kia murimu kirugameire gicunji kia 4%. Kaunti-ini ciothe 47 kuri na arwaru 1,297 na mariri mathibitari-ini ni mongereirwo. Mariri ma ICU kuri na arwaru 47, HDU kuri na arwaru 65 na aria mari keheri-ini ni arwaru 1,145. Atongoria aya a thirikari cia kaunti ona gukiri uguo marauga urito munene ugumeire thirikari ni kuongerereka kwa arwaru aria marabatara kuheo riera kuhetukira mitambo, na kaunti 20 ni itoretie na namba nene ya mabata ma riera hari ithimi 41,220 iria itafanitio kiumia kia muthia wa mweri uyu wa kenda. Andu 3,500 nio marwarite COVID-19. Mihango ya guthima andu igikirirwo muno Nairobi, Mombasa, Nakuru, Machakos na Busia kuria o muthenya kurathimo andu 1,500. Kaunti nyingi cia kuria kumu hamwe nacio Tharaka Nithi na Bomet ikigucia hari guthima igithima andu 100 o muthenya. Bururi wa mukirite njanjo milioni 6 mithemba ngurani ya COVID-19 na aria mathecetwo ya mbere ni milioni 2,800 nao aria mamukirite cieri ni 900. Andu aria monekanite na virus ya murimu uyu mathaini 24 ni 260 na riu gikiro kia murimu gikurukite nginyagia gicunji kia 4.2. Ona gukirio andu 8 makwite na bururi wa Kenya uritwo ni andu 5,123 kumana na murimu uyu wa COVID-19.
Na rĩrĩ thirikari irahinyĩrĩria mũingĩ wĩtĩkire kumeria andũ arĩa akũrũ mamũkĩre njanjo gũtuĩka andũ a kuma mĩaka 50 kwambatĩra matirathecwo njanjo ĩno na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kaunti ya Narok gĩkundi kĩmwe kĩa wendi mwega nĩkĩyumĩrĩtie na kumeria akũrũ aya nĩguo mamũkĩre njanjo. Mbere ya ũthecani ũyũ wa njanjo tabanio, akũrũ aya nĩmambĩte gũthimwo ũgima wao wa mwĩrĩ ta thakame kwambatĩra, na akũrũ makinyĩria 100 nĩo mathecetwo mwena wa Nturere. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Kanjũ ya magavana nĩ yanĩrĩire ũgwati wa ng'aragu ũrĩa ũng'etheire a Kenya milioni 2. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ magavana yonanĩtie atĩ kaunti 10 nĩcio igũmĩirwo nĩ ũgwati wa ng'aragu mũno mwena wa rũgongo wa bũrũri na matũra mamwe ma kaunti cia gĩcũa-inĩ. Hĩndĩ ĩyo thirikari nĩ ĩtũmĩte ũteithio wa irio nyũmũ kũrĩ kaunti cia rũgongo rwa bũrũri ta ũrĩa Helen Maina aratarĩria. Ũrũrũ wa ng'aragu ũthiĩte na mbere na kũhutia kaunti 10 cia bũrũri. Rĩrĩ kanjũ ya magavana ĩrutĩte mũkana wa kuongerereka kwa Kenya arĩa mang'etheirwo nĩ ũgwati ũyũ. Magavana marauga Kenya milioni 2 nĩ marabatara ũteithio wa naihenya wa irio. Ndũmĩrĩri ya magavana yonanĩtie atĩ kaunti 10 arĩ hamwe na Isiolo, Garissa, Kilifi, Kitui, Mandera, Marsabit, Samburu na Turkana irĩ hatĩka-inĩ ya aikari kwaga irio na igũrũ rĩa ũguo makaga gĩa kũhe ũhiũ wao. Mbica iria ironeka matũra-inĩ mamwe ma kaunti ici nĩ cia mahiũ maremereirwo nĩ ũtũro nĩ ũndũ wa ng'aragu. Minister Eugene Wamalwa ũrĩa rĩu ũthamĩtio kuma ũrũgamĩrĩri wa thirikari cia matũra agatwarwo ministry-inĩ ya ũgitĩri wa mĩhaka ya bũrũri nĩ arekereirie marori 14 ma irio cia mahiũ iria igairwo kaunti iria ihatĩrĩrĩkĩte mũno. We are also moving food now, relief food to the affected counties, and from next week the food will be distributed in all the counties right from Turkana all the way to Tana River. Wamalwa augĩte ũteithio ũyũ no wa ihinda inini kuona nĩ kũrĩ na mĩbango ya thirikari ya waki wa demu iria ireteithagia aikari kũrĩma nĩguo kwĩrũgamĩrĩra. So we are looking forward to working with the affected counties, but also urging the counties as our first line of defense in disaster situation like this to also do their part. Ũteithio ũyũ ũtanyĩtwo gũkinya kaunti-inĩ ici kiumia twerekeire ũkĩhokwo kũhonokia mĩoyo ya ng'ombe, mbũri na ngamĩra. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Helen Maina. Thirikari nĩ ĩrugũrĩtie kambĩini ya kũhũrana na ciĩko cia kũnyamario gwa ciana kũhĩtũkĩra ng'enda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Mũbango ũyũ ũtabarĩirio nĩ commission ya ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩrongororia kũhũrana na imaramari iria ikoretwo ikĩhũthĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria kwagagia ciana. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe ũratarĩria riboti ĩno. Akĩrugũria itĩna rĩa kerĩ rĩa mĩhang'o yo gũkũ Nairobi, First Lady Margaret Kenyatta orĩtie aciari na arutani gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra ciana kumana na ũhoro ũrĩa ũkoragwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Akĩnyitwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ Kembi Gĩtũra ũrĩa ugĩte harĩ bata aciari na arutani maheo mathomo megiĩ ũhũthĩri mũkinyanĩru wa nenda cia kĩrĩu nĩguo mahote gũtambia motaro maya kũrĩ ciana. These are risks and challenges that will require our concerted efforts through advocacy, raising of awareness, and regulation to protect consumers, the youth, and vulnerable communities. Let each one of us, at every opportunity, take this campaign to schools, public lectures, churches, and even to our homes. Nake mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ Martha Koome augĩte rũhonge rwa ũcirithania rũrĩ cemba kũhĩtana na ekinaĩ a nenda-inĩ gũkũ akĩranĩra kũrutithania wĩra na honge ciothe gũkinyanĩria mũbango ũyũ. We will work with all actors in the justice sector under the auspices of the National Council on the Administration of Justice to ensure a robust enforcement of the laws, to ensure the protection of children against abuse which is perpetrated through online platforms. We must and should dig very deep if we are to tame the runaway societal moral decline wrought by the internet globally. Gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ 100 kĩa mũingĩ nĩ gĩkinyagĩrwo nĩ ũtungata wa nenda-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV,
Geto Wangari Maria wa Muigana. Muthuri umwe na mutumia wake ni makundikitwo kioho kia maisha ni igoti ria Meru thutha wao kuonekana na mahitia ma kunyitikana na bangi. No na gukire ugo James Muthiora na mutumia wake Frida Karemi kugerera wakiri wao moigite ni megutwara cira igoti nene aniguo kuregana na itua riri. Mwaka-ini wa 2018 niguo James Muthiora na mutumia wake Frida Karemi hamwe na andu angi 3 manyitirwo na gukinyio igoti-ini na ihetia ria kunyitikana na bangi ya muigana wa ciringi milioni 3. Itua rigie cira uyu riria rikinyanirio ni mucirithania wa igoti ria Meru Thomas Muragori. Muthiora na mutumia wake magathikitwo kiho kia maisha njera ni undu wa gukorwo na bangi oro hamwe na kumiendia. Ihetia-ini ria keri riria ni kunyitikana na indo cia guthondeka bangi igoti rikimongerera miaka ingi 5 iguru ria kiho giki kia maisha. Wamefungwa live imprisonment na pia kwa kaunti nyingine wakafungwa miaka 5 ama walipe faini ya 4.5 million. Neitua ritetetio ni wakiri wae kwirwo aya eri akiuga ni iroro muno na ati wira uria uratemanitio igoti-ini ndurari mukinyaniru. Upande wa defense tutaenda high court because vile tumefanya hiyo kesi na ile ushahidi ambayo ililetwa na polisi si ushahidi ambayo inafaa kufunga mtu yeyote. Maana ile ushahidi ya polisi mostly ilikuwa inasema kwamba kuna bangi ambayo ilikuwa inapatikana kwa ile boma ya huyu James Muthiora. Na ile wakati tulienda na koti pale tukuona hiyo shimo, walisema bangi ilikuwa kwa shimo lakini hiyo shimo haikuonekana. So on the basis of that tutaenda high court. Aya eri magitungio maruru maguoko kwa watho igoti ihinda-ini o riu ni rirekereria andu acio angi 3 marathitangitwo hamwe nao ni undu wa kuoneka matari na mahitia. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Turakurehera kumkum bag ya data pass. Kumkum bag ya data pass ni njira njeru ya kwiyonera kibindi wendete ukihũthĩra data ya bure ya MBs 100. Ndugagieterere o nginya hwaini niguo wiyonere kibindi giukite gia kumkum bag ya. Wiyonere o riu na kuhihinya *544*25#. Wigire na kumkum bag ya data pass MB